Kabini ya uhandi wa miti ĩrugũrĩirio cukuru-inĩ ya Muthi ya Honi kaunti-inĩ ya Nyeri na ĩkũrehete hamwe arutwo, arutani na aciari itũa-inĩ rĩa kũramata marĩa matũrigicĩirie. Tureka kindu gitagwo launching ya kindu gitagwo environment clubs ati uhoro wa marĩa matũrigicĩirie ciana citũ cianjĩrĩrie gũthomithio o irĩ nini nigetha ihote kumenyerera uhoro wa miti wa gũkũria miti na kumenyerera marĩa matũrigicĩirie. To focus kieni muno Othwana kio kienio kiure kire na andu mena migunda minene na iri na mititu. Acio turamoria mamenyerere mititu iyo nigetha tukihote gukinya 40%. Tukihugukira kaunti-inĩ ya Naikuru, spika wa bunge ya kaunti ĩno augĩte nĩ maigĩte kĩgĩna gĩa ciringi milioni 60 cia gũteithĩrĩria tabarĩra ya kũhanda mĩtĩ nĩguo kũhe Naikuru riri mwerũ. County Assembly na ita Naikuru nĩ igĩte kĩgĩna kĩa mbeca kĩa ciringi milioni 60 kĩrĩa tũrahĩtũkirie nĩguo cihũthĩke kũhanda mĩtĩ matũũra-inĩ maitũ mothe. Kũngĩ nakuo, mũtitũ-inĩ wa Kĩmakia Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, onjoria ambao nĩo mauma mũhari-inĩ wa mbere mĩhang'o-inĩ ĩno ya uhandi wa mĩtĩ. Onjoria aya maugĩte itanya rĩao nĩ gũtigĩra nĩ mahanda mĩtĩ ya kũigana na ĩrĩa yagĩrĩire na nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Na Kĩmakia ndĩthũkĩtio ta kũrĩa kũngĩ. Na ingĩenda ona minister oke gũkĩmakia one Kĩmakia ndĩthũkĩtio. Nĩ tũgeragia gũteithania na andũ aya a community kũhanda mĩtĩ o ũrĩa twahota. Na nĩ tũmarehagĩra na maragita maitũ. Kwoguo ithuĩ tũcũmira cia Kĩmakia nĩ tũthondekete mũno Kĩmakia na tukamenyerera mũno. Tũtiendaga mũndũ wa kuma na kuo okateme ehere. Twendaga tũgatema na tũkahanda mĩtĩ. Mũingĩ nĩ ũrĩte ũhĩmbĩria rĩtana rĩrĩ rĩa kũhanda mĩtĩ nĩguo kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jane Wambui wa Mwangi.